Nĩ kanitha-inĩ wa Gatoreki wa St Teresa mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa atongoria a kĩama kĩa Jubilee marekinyĩtie kũnyitanĩra na etĩkia igongona-inĩ rĩa gĩthomo. Bũrũri witũ harĩa ũkinyĩte na ũrĩa atongoria aitũ maraitanga mbeca, narĩ korwo mbeca icio no mahote gũtwakĩra iganda tuone mawĩra, ciana citũ itige gũthĩnĩka na kwaga mawĩra. Mbeca icio maraitanga narĩ korwo no ma divert thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ, andũ matige kũgiĩka nĩ kũgũra ndawa na gũkua nĩ ũndũ wa kwaga the right treatment. Matongoretio nĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Jeremiah Kĩoni, moete kanya gaka gũkũmithia maũndũ marĩa matarathiĩ wega thĩinĩ wa thirikari. Serikali ya William Ruto ni serikali ya hasara. Kama kweli sasa, juzi walikuwa wameiba 11 billion shillings kutoka kwa SHA. Sasa juzi tumeona wameiba 6.3 billion tena kutoka kwa e-Citizen, inawekwa kwa akaunti za watu binafsi. Tunaziona zile pesa ambazo zinafujwa wakijaribu kujenga State House na ile ingine ya bwana Kindiki. Oho atongoria aya nĩ morĩtie mũingĩ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, makiuga mwĩhoko ũrĩa ũtigarĩte wa kũrũnga bũrũri nĩ kũhĩtũkĩra gũthura atongoria arĩa mena kĩoneki kĩa ũthii wa na mbere. Andũ arĩa matarĩ na kura nĩ wega meyandĩkithie, tondũ onakorwo nĩ makũigua makuĩte ngoro, njĩra ya kũrehe ũgarũrũku gũtirĩ njĩra ĩngĩ twĩ nayo ĩtigarĩte tiga gũikia kura. Harĩa Gen Z matũteithagia na harĩa mwaka wa 2024 na kuga nĩ tũgũthiĩ State House, nĩ twahĩngĩcirwo nĩ maũndũ maingĩ, nginya marĩa ma gũthondeka broad based na nyamũ ingĩ cietagwo nandiko. Icio ciothe ciarĩ cia gũtũhĩngĩca. Njĩra ĩrĩa twarĩ nayo ya gũkuhĩhia ruo kana ya kũnyihia mahinda ma ruo, rĩu gũtirĩ ĩngĩ ĩtigarĩte tiga gũikia kura. No nyende kũria thirikari yambie gũtuĩka responsible, yambie kuoya responsibility, marute wĩra ũrĩa mathurĩirwo nĩ mũingĩ, na tondũ twarora nĩ ta maremetwo rĩ, makĩambie kwĩharĩria kũinũka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Gĩtahi. Ambazo zimeweza kuhudhuria hii Jumapili.